Nĩ thothaiti-inĩ ya kahũa ya Kyeni kaunti-inĩ ya Embu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro cia Arugamiriri. Amemba amwe magĩkũya ũici wa kigina gĩa thothaiti ĩno nĩ arũgamĩrĩri ayo. Ũndũ ũyũ nĩguo wagucĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria gũkũ rũhonge rwa thothaiti rũgĩathana ũthuthuria wa kĩmbeca wa thothaiti ĩno wambĩkwo. No rĩu riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ĩreganĩtwo nayo. Arimi magĩkũa riboti ĩno nĩ thogetwo nĩguo kwehereria mahĩtia arũgamĩrĩri aya. Tungependa watu wale ambao wako na ujuzi kama wale watu wa EACC waingie pale ndani wachunguze wizi na mambo mengine ambayo yamefichwa pale ndani, kwa sababu uwezi kumtuma umbwa akamkamate mbweha. Kuringana na arimi a kahũa matiakuruhanirio na uge wa mũrĩmi ndwathĩkĩirwo maumĩrĩra-inĩ ma riboti ĩno. Hawakuita mkulima hata mmoja isipokuwa wale waliokuwa ni walalamishi, na ndio sababu tunasema kwamba mambo yalifanyika kinyume na vile ambavyo ilitakikana. Na watongoria thothaiti ĩno nĩ merekanĩte gũkorwo maikarĩte ijũrũra-inĩ ciao kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa mahete kanya ga kungumia kigina. Wale wamekuwa kwa viti kwa cooperative movement wamekaa kiasi ya zaidi ya miaka 14. Kwa hivyo kamati ya kanini kega ilisema hiyo ni unconstitutional. Bwana Kionjori na Bwana Munya wamezembea katika kazi zao, na ni lazima waamuke waone kwamba hii kazi inafanywa, sababu ukulima wa majani chai, ukulima wa kahawa unaendelea kudidimia, na ni sababu ya sheria mbaya ambazo zinatumika kwa wakati huu. Kwa ihinda rĩrĩa arĩmi aya nĩmendekithĩtie maumĩrĩra maya gũkorwo magĩkanjwo na ũthuthuria mwerũ gũkorwo ũkĩambĩkwo. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.